Muoroto munene wa muthenya umuthi turenda tucire ni nyumba nini iragwe ciraga ciraga utuko tucire tumenye atiri githomo gitu gitikore tugithie wega na muno taru tugira githomo gya primary nikyo ndina concern nakyo tugirona mini cito kuma the last 4 years ni ukuona turauma 4.7 tugoka tuikurukite tuikurukite 3 ru 3.3 leo togiaga kukorora nikitu gwika tutigwikora tukinyire wanu kana zero you know kwaguo there is a major concern na maudu maingi maria mara yumirie to turenda kuiguo ria andu marauga nigetha tuhote guthondeka strategic plan yitu na mifango yitu ni uhoro wa attitude kana muonere wa githomo muno muno aciari ni marorotwo muno ati ni tukunindi kwariria aciari yitu maiyuki uhoro wa githomo na mateme itemi rĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ta aciari nĩgetha mekĩre ciana motisha wa gũkorwo magĩthoma. Nĩ tũrĩ na challenge cia ndawa cia kũrebia, of course, macukuru-inĩ maitũ, ũhoro wa njohi, na nĩ ndĩrakena tondũ last hand nĩ twarĩ na mahoya manene mũno kũrĩa makwa, nĩ kũrugagwo mũno ũhoro wa chang'aa, na tũnyitanĩire na county government gũkũ Gatundu North tugĩte ũhoro wa njohi cia ibango nĩ tũkũnina, you know, tondũ nĩ irathũkia ciana citũ.